Okai tosire ando akwa njokererai inyue ando a kirima. Okai muone maundu maria thirikari imwekeire ni ciugo iria iri tunua-ini twa atongoria aria athure na aria mari thirikari-ini makira muingi wa gicigo gia gatagati. Andu acio othe mundu arugama haha ni atige kumuhe haro ciao na ateti aria angi. Mundu ni amwira wira uria mwamutumire. Ona president tukumurehe haha mumuririkanie muna ni agetwira bara ikinyete nema kwenda president. Na nyinyi mumetafuta serikali ama mukutafuta? Kwa nini mnatoka huko? Shirako na nijue kwa nyune shirako farane shirako na nijue kwa farane shirako iti mabutone shirekero na kwa nyune jwe no shirekero wao. Ngwataniro ya atumia bunge matumite mwethia wa gutwarana icigo-ini ciao niguo kuha muingi wa gitaru gia gatagati na niguo kwaga kwahuka kuma thirikari-ini. Watu wa huko kwetu wanasemekana ni watu wa upinzani. Msikubali upinzani. Msikubali hata kidogo, kwa sababu nyinyi mkiwa mbele sisi tunawafuata hapo nyuma. Tukae na serikali yetu pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki na mjue hizi program zote ambazo tunafanya ni kwa sababu ya ushuru. Mubunge wa aria aingi bunge-ini ya bururi na mubunge wa Kikuyu Kimani wa Icung'wa uria uhumbite igongona ria wa Murathariri aranirira na kayo kanene kuhunjia maria thirikari ikite na maingi maria mabangitwo gwikwo. Twaga kwirwo Ruto Mazgori iria ni riongerera kambei kahua ni kahaica bei macani ni macenjia rironi mautamite yako ithuĩ nĩ tũranie na Ruto marĩa twerane. Abunge ya atumia manyitanĩire hamwe gutetera utongoria wa atumia na gutandamura maria thirikari ya William Ruto ikinyanĩirie uri mubango wao wa kuonania ati riu thirikari ya Kenya Kwanza ni yanjĩrĩirie gukinyaniria muoroto wayo wa bottom up. Nigetha njoke to empower ora tuigire bottom up. Muthenya umwe tukire weka atia bottom, tukire weka bottom, alafu pesa mfukoni. No ihinda rĩrĩ tũrakamera ejo kuga ine guo tureka ĩrĩa tũrakama ejo kuonania ine guo koguo nĩyo tũrakama. Asante sana. Riu atongoria aria mari thirikari-ini ni macenjetie makinya ma rwimbo rwao na magacoka kuri muingi mari na ciĩranĩro ati ciĩranĩro ciothe iria ciĩranĩirwo hindi ya kambeini ni igukinyanira. Handu-ini ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.